Yes. Jumatatũ tarĩki 1 mweri wa 4, thikũ 1 thutha wa ngwatanĩro ya arigitani kuko kwanĩrĩra kwambĩrĩria kwa mũgomo, atongoria a ngwatanĩro ĩno nĩmagĩte na gĩikaro na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gĩgĩterebwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Mary Muthoni kĩrĩa kĩagĩte umithio. Na mgomo wetu umeanza leo kama tulivyotangaza katika kaunti zote nchini na pia kwa serikali kuu. Leo Wizara ya Afya tumeweza kuitwa kwa mkutano. I don't think there is a hope of getting a return to work today because return to work must come with tangibles. Gukorwo arigitani manyitanire na mandagĩtarĩ kũgomera wĩra nĩ ũndũ ũthararĩtie biũ motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ta ũrĩa tũkorete gũkũ Igegania level 4 gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Kuma rũcinĩ mũgomo watangathwo kwĩ andũ mokaga kliniki ũmũthĩ, arĩa mokaga kliniki cia cukari na pressure matinahota gũkorwo magĩũka tondũ andũ arĩa mamaroraga onao nĩ maigĩte mĩro thĩ. Arwaru amwe ta Jacinta Wanjikũ ũrĩa ũbatiĩ kũherwo mwana gũkũ matigĩtwo na gĩthagathago matoĩ gwa kũrora nĩ gũkorwo thikũ ciake nĩ nginyu na ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ kĩũmbe. Na njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩũka gũkũ mbere ya ruo na heagwo mwana na njĩra ya SCS. Ndirĩ ndĩrateithĩka na tũgeretie njĩra ciothe gũtirĩ ũndũ nyonete. Kĩrĩro kĩa Wanjikũ ti ngũrani na kĩa arwaru angĩ arĩa makinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Igegania arĩa matarĩ mũndũ monete wa kũmatũnga ona kana kũmoria kĩrĩa marabatara. Ta rĩu ndĩna mũrwaru ena ta wiki ta 2 atũrĩte gĩtanda-inĩ tondũ ngĩona mũndũ agĩthiĩ chemist gwetha gatawa ga ciringi 100 rĩ kwauma na ngiri angĩrĩ kũrĩa kũrathondekwo to kwĩ thibitarĩ cia private. Marũrũ ma Kenya aya maragiĩka magĩetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ merekeirio thirikari makĩũria ĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa na aheani a motungata ma ũrigiti nĩguo methe ũiguano. Ruto twakĩririe ũtukũ tũgĩthiĩ tũgĩkũhe mĩtĩ nĩ gũkwenda no rĩu nĩ ũratũma tũkinye handũ twĩrire tondũ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ korwo nĩ ũhingĩirie mandagĩtarĩ wendi wao tũtingĩratecekera mĩciĩ. Na wathiĩ thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe ndĩraigua kwĩ mararĩhio ngiri mĩrongo ĩtano kuoywo angĩ ngiri igana rĩmwe kuoywo, koguo ona ithuĩ tũrũgamĩrĩire thibitarĩ ĩno nĩ tũraigua ũru na tũkoria thirikari metĩkĩre gũikara thĩ maranĩrie na mandagĩtarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.